Thutha wa kwandĩkithia hotani wa PA 73, David Wahu ni ahotanĩte ikereka rĩa Naikuru thĩinĩ wa mbĩtĩka cia golf cia Road to Karen Masters na iria irathakĩirwo thĩinĩ wa Nakuru Golf Club. Nake Eric Oko wa Nairobi Golf Club ararĩkia arĩ wa kerĩ na Oden Saikwa na Dismas Idiza maranyitanĩra namba 3. David ainũkĩtie mũciĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 45,000 gũkũ Oko agĩtanya gwĩka wega makĩria ikereka-inĩ rĩa mũthia. It was a very good round because the course is in a good condition. Though we had a lot of challenges, but as a pro, you should not have all those excuses where the course is bad. So I swing very well this week, but I've been practicing a lot even at Royal. You just need to keep on practicing and to make sure that at least you play a lot of tournament outside Kenya. The most important thing is exposure. Na mũthia timu ya mũtukanio wa airĩtu na anake yarire kuma gũkũ bũrũri-inĩ arĩa nĩ Jared Mumanyi, Maureen Thomas, Helen Siombua na Aaron Koech nimamathire ngoga ya bronze thĩinĩ wa mahenya ma IAAF ma relay na marĩa matirihirwo mũciĩ-inĩ wa Yokohama bũrũri-inĩ wa Japan. And he's really enjoying the last few meters, which doesn't happen a lot in a 400, but he's making the most. Nĩ thutha wa ateng'eri ta Max Mina gũkorwo maikĩtio nja wa team Kenya kumana na ikĩro cia igũrũ cia ũndũrũme thĩinĩ wao. Bũrũri uma na timu ingĩ cia 4x200 cia airĩtu na arũme no the makorwo magĩikio nja matakinyĩte ikereka-inĩ rĩa finals. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru. And Germany come through for third. And the